Warĩa irio cia gũkũigana rĩ, ti ũrĩa irio ũhũne, ũrĩa irio iria cirateithia mwĩrĩ. Waugire atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndakeringĩrĩrie irio. Yes. Na andũ matikae gũtara atĩ no nginya ndĩe kĩroko thaa 8, thaa 4, thaa 9. Andũ matikarie tondũ no nginya marĩe, ũrĩe tondũ nĩ ũraigua kũrĩa. Nĩ kwĩ mũndũ arĩaga tondũ ta rĩu nĩ ndoka hana nĩ ndaheo maĩ na nĩ ndakena, maĩ nĩ mega, maĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtangĩnyua, no ũrĩe tondũ nĩ wahũta. Ona ũngĩkinya thaa 7 wĩigue ndũrĩ mũhũtu rĩ, tiga gũtinda ũkĩrĩa, rĩa rĩrĩa wahũta. Ti ũrĩe ti tondũ nĩ wona irio. Na tũrĩe irio iria cirateithia mwĩrĩ. Ti ũgathiĩ ũgakora metagwo atĩa, irio nyama cia emu, mathagiro, warĩa mathagiro maragũteithia na kĩ? Mahũngũ. Mathagiro nĩmo mahũngũ, mathagiro, mahu, mani. Mani nĩ mega, ini nĩ rĩega. Mathagiro, mahu, matũ, mahũngũ. Ũrĩa irio iria ciragũteithia mwĩrĩ. Ngiuga irio iria ciragũteithia mwĩrĩ rĩ, tũraria ũhoro wa kwĩ irio mĩthemba 3. Nĩ kũrĩ protein, cikorwo nĩ either animal product kana organic. Animal product nĩ indo ta nyama iria tũraruta kuma kwĩ mahiũ. Organic nĩ irio iria tũraruta kuma tĩri-inĩ. Na yes, organic nĩ irio iria tũraruta tĩri-inĩ. Koguo tũrĩe protein, tũrĩe starch, tũrĩe carbohydrates, na tũrĩtĩkĩre kũrĩa vegetables. Icio nĩ indo iria gĩkũyũ hihi kĩagĩa mbia kĩonaga vegetables, nĩ ũkũigua mũndũ akiuga manyeni, koguo nĩ ta kĩndũ kĩrakũhaka ndagĩko, but it's the best thing. Twĩtĩkĩre kũrĩa vegetables, twĩtĩkĩre kũrĩa matunda, no itunda rĩrĩa tũkũrĩa nĩ itunda rĩrĩa rĩ in season. Koguo angĩkorwo ti kwĩgũmĩra, gũtirĩ na excuse. Gũtirĩ na excuse. Itunda rĩrĩa rĩ season rĩ, ũkarĩa rĩo. If ndũngĩhota kũgũra maya mangĩ. Koguo gũtirĩ na excuse ya mũndũ ũtarĩ mbeca. Gũtirĩ kĩrĩa gĩkuo, itunda rĩrĩa rĩkuo in the season ũkarĩa rĩo, na twĩtĩkĩre kũnyua maĩ. Na ndaiga maĩ, ndinaiga cai. Ndinaiga cai na ndagũkinya weherie na any carbonated drinks, that is soda, indo ta icio, njohi. Tondũ he client wanjĩrire atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, ũrakĩnjĩra nyue maĩ na ningĩ nyua njohi na nĩ maĩ. Ona whisky gĩtukanagio na maĩ, mtu wangu. No ũnyue njohi yaku no mĩnyue na maĩ, but ũkorwo kĩ-limit. Tondũ rĩu wona wamĩnyua rĩ, nĩ gũthiĩ gũthũkie mara, nĩ gũthiĩ gũthũkie ini. No kwĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩrĩrĩ, whisky ti njũru, kũringana na ũrĩa ũkũmĩnyua. Na gĩthimi, kana ũkĩmenyua ũkĩnyua tũmaĩ, maybe once in a while. Once in a while ti every day, kana every week, ũmenyue na gĩthimi. Andũ a Kenya no nginya manine mzinga. Nĩ ũru tiguo gũthia, nĩ kũnyua tondũ nĩ maramĩona tondũ nĩ ĩronekana. Tondũ nĩ ĩroneka. Tau hĩndĩ ya ũhiki waku rĩ, manyua nĩ gũciona. Ti atĩ nĩ anyotu, no cianyuo tondũ nĩ maraciona. Atĩ mauga matiga maninire ciana itikana. Yes. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũtigĩrio. Tũigire githĩ ndona ũrĩa gathakarĩte. No nginyagia tũnine indo ciake. Rĩngĩ nĩ kĩũnũhu. So ona kũrĩa twĩ limit nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrore portion. Hihi kũrĩa rĩ, tondũ andũ nĩ mauga weight, thĩna wa weight nĩ kĩ? Weight ĩrehaga mathĩna ta marĩkũ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndagĩtarĩ? Weight ĩrehagwo, reke nyambe ũnjũnjũrie kĩrĩa kĩmĩrehaga. Ĩrehagwo nĩ kũrĩa. Na nĩ ũkuona mũndũ nĩ oka kũnjerera, ena kilo 100 rĩa kĩndũ kana 80 kana 90. Kanjĩra ndagĩtarĩ ndirĩaga. Honestly, ndũngĩnerio nĩ rĩera. No korwo thaa ici ndũrarĩa mũno, no kĩndũ kĩrĩa warĩaga rĩ, nĩkĩo kĩ-accumulate mwĩrĩ. Ndũngĩnerio nĩ rĩera. Ndũngĩnerio nĩ rĩera. Ona andũ makiuga kũnora nĩ gũkorwo gwitũ family. Atĩ nĩ kũiganĩra. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Rĩngĩ nĩ ndawa maranyua. Haya, njuge atĩrĩrĩ, ũritũ wa mwĩrĩ rĩ wĩ mathĩna. Ũritũ wa mwĩrĩ wĩ mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ kũrĩ some terminal illness cikũgĩa nĩ ũndũ wa ũritũ wa mwĩrĩ. Kwĩ mũndũ ũrĩa ũkuona nĩ mũritũ, tarĩu ũngĩrora nyũmba ya mũmbirĩ tũnenehaga na igũrũ, no thĩ tũgakorwo tũrĩ aceke. Ũkona hĩndĩ ciothe nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, nĩ ũraturwo nĩ maru, ciande rĩngĩ nĩ cinenehaga ũkaigua nĩ ũnogereire, ti body structure nĩ ũnogereire, no ũranogerera nĩ ũndũ wa ũritũ ũyũ. No igua hĩndĩ ciothe ũrĩikaraga wĩ mũnogu, ũkarakaraga o ũguo burĩ, hatarĩ kĩrĩa kĩrakũrakaria, kũimba oro ũguo.
ugacoka kaga andu anoru marakaraga uguo ti kwenda ni hakiri ona mundu ni hakiri ti kwenda ukona mundu ararakara oro uguo mundu ni aranogerera mundu okorwo ona kwaga kuria wega kuu mundu uyu mutunguri ukaigwa mundu ni uraturwo ni maitho magego matire na hinya kwina some illness ni ukuona kwina mundu ni undu woritu uyu riu ukigite ri ukona ni ukugia na pressure ni ukugia na diabetic type 2 ni undu wa maguta maria me haha the torso area ni urona mundu wina nda aikara uguo nda ikahumbika maru no ti kwenda ni mirire ugakora mundu araneneha nda okorwo ni atumia ri mundu araneneha nda ukagia na tairi na guku thutha atwina koragwo cima ni maguta ni irio kari kingi atakire kuhuhirwo ugacoka warora guoko guku gukinyite haha ti ona githuki uguo ni urera mundu mbai okorwo ni haha uguo ukona mundu ena double chin ona wikarite ukona ta wina ngingo ithatu okorwo ni arume ukona mundu ena ngata ni kuria ni mundu ni agiire nyondo mundu ni agiire higo ici cia mwena kwoguo ona nduikaraga wega ona wekiraga kuo kega ri ukaga kuma kuringana na uria gaikarite na self esteem issues yes how long does it take maguta mau ku accumulate uguo mundu no uture ihinda inene tho kuri andu mongagirira na ihenya depending na ona wira waku kwoguo kuongerera ni na ihenya no gute mundu ni atikagi time tondu ni ukuona na thini wa mweri ri ona ndona ni ugeretie ko riria urageire kana ni urongereire no hindi wariaga irio cia ndwiri na ndakwiraga wangeciria irio cia mundu umwe tiga kuri irio cia ndwiri tondu angikorwo nduri na iria ri ndakiria ni getha ngie iria oko nduri iria tau he mundu njirire atiriri nyama ciakwa ri citirandura honestly ni kwaria uru tondu uramenya no ndwe mathina maria me thutha wa maria makumite thutha maria uru tondu ura ndagitari ndora bari ni ndaria uru acha ndwaritie uru no riwe ni nyenda gukwira ma muno we ni nyenda gukwira ma no nwe ma ungiaria mahindi ciothe ndungiendekana ati njama ciake itiramutura ungiaria ma na ndigukuhithana ti mundu wi kunene ni gacita gakwa kanjirire uguo getagwo Lisa kanjirie nyama ciako citiragatura kanjirie nyama ciake citiramutura family yanyu ni njega muno riu ri let me ask you yes uritu wa athuri no undu mwe na watumia uritu no uritu kana wa athuri kana wa atumia but something funny athuri ni maluzagi na ihenya gukira atumia athuri ni maluzagi na ihenya kuringana na client ore ukoretwo athuri ni maluzagi na ihenya gukira atumia no itairi mutindaga riko no kurumaruma athuri ni maluzagi na ihenya gukira atumia koguo kwina mirimo mingi muno niguo ndagikwira diabetic na pressure na ona gamu cia gamu cia magego uko nginya ona maitho mwiri waku ukona uroneka wi munoru no ni maguta koguo mwiri ucio wina mathina maingi muno maguta mau makoragwo thiini wa why is it so hard to lose maguta macio tondu wa riri maguta maya ri taru macini iria ngoragwo nacio ri cihuraga maguta maria me on the epidermis rungu rwa ngothi mahuraga maguta macio me rungu rwa ngothi no he ndawa ingituheaga mundu ayurvedic ya gukurura giko kiria ki in the big intestines ona ungikorwo hana cindano uguo gutire mundu tari giko eke nguteithie gutire mundu tari giko to nyamu yo wamenyua ri ikururaga giko giothe na nikio njugaga ni uguthi kioro ta ndo igiri ndugwitikia no uria twiragwo tunoretio niki nimo haya nima no witikie tikurumwo gikuyu ni kiama na ndudehagira gatawa kau thiku ici ndiki we no wamenyire ndwi riu ta wiri na riu we ndagitari no ceraga nako okay rucio ugakorwo nako haya tareke nguria atiriri gatawa kau mundu anyuaga ri tondu no uga ni gakururaga ri ukunywa for how long and kiro kiu mundu athia iko gikarite ku gikoragwo gikarite mwiri
nĩ nginya maguta magakururwo gikoragwo gika nego make sure ni wakanyua nigetha hindi ingi ndoka wanjitari na nguhoya ni ukunjita na ihenya riu ani na mwaka ni ndio ndakuhitiirie ni gukwira ma nikio no taheaga kanya ndakuhitiirie ni gukwira ma sika wait kidogo nigetha hindi ingi ndiare na double chin na ndona ni thirathirite no you are looking very nice ona ndakwira uruta makawe muthaka piu aya tanjira tiriri ndagitari wauga treatment yaku riria kwambiriria guthondeka mundu ri twambe tutige na icio tondu no neguka mucii twambiririe na aya riri matari maratororia tondu riu aya matororirie no nginya meguka tondu kuri handu mundu ageragia kunyua mai ukanyua nduka gutire undu ireka so they have to come to you nigetha umabange mundu uyu utari urakinyia hau hanene ha gubatara ndagitari ri egwika atia nigetha ku reduce weight number 1 atiriri mundu uri utari urakinya hau ri ambe atinie thani yake kuga atinie thani yake ndinaiga renge thani nuthu ya thani ri igakorwo i vegetables nuthu yayo igakorwo i vegetables na tuo tutu tungi okorwo ni gakima karia gakundio na thukuma nyingi kana any green vegetables hindi ciothe irio iria araria akonaga ciina vegetables a make sure ni aranyua mai okorwo ni starch akaria ka starch kani tondu taru irio cia gikuyu ngirora ri irio citu ri starch it's energy giving food na turiaga irio nyingi gukira kiria mwiri uracina gukira kiria mwiri uracina kwoguo no ngiria tu irio tunini kwa ndakwira tutige kuria ati undu ni uraturwo ni ruwa rwanda tukaria irio cia gukuigana riu ona waria starch ri ukaria ga starch kanini karia mwiri ukuhuthira ciurie nyingi ati mwiri wao ya kiria urahuthira ri ici ngicitwagwo tari maguta na nikio gikuyu kingi wonaga mundu arathia akinagia ndoguo uguo na ni mundu munyinyi na no igwa maraiga starch is energy giving food that turareri horo wa mucere savasi ngima savasi waru ndakwira irio citu ciothe ni kiria no undu fani tuirio njega muno to tutiagaga green vegetables twi nyingi no tutiriaga wauga mwiri wa uhe starch nyingi utumagira tunini tondu wira uri uraruta tiguo nduraban tondu riu andu nimatigire kurima titene riria twarimaga andu magitiga kurima andu magiuka Nairobi andu magiuka maofici ona aria megicagi matirimaga ni ukuona mundu aretia nduthi thie hang'ania undehere kina no na gutembea tutikoragwo na ini exercise twikaga irio icio twaria cistowagwo nicio maguta maya manyama maya yes nicio tairi na nocio ici na nocio guku nocio icio tondu riu mwiri uoyaga kiria irabatara giki kingi ri gigastore like fat deposit oko ni kuria uraria hwaini ri wangeciri urie waria kiria waria ukaria ka light meal then ukamba ugakorwo we nyumba ugika tuwira here and there utanakoma ti urie ngima ti coke uthie toro wathi gwika atia riu bed stina guteithia kana ume walk tondu riu bed sitter ndugwika tuwira ndugwikira o hau ikarite ona gutembe ona tau nyonire hindi woka handu ho huthire stairs nyonire wagerera walk na lift honestly na we mundu muthomu ni mundu uramenya Kaore numa. Turathi na mbere na kunyitana na Dr. Nelly, tugethii na mbere na kumenya maundu megie weight loss na ni nyenda gukorwo gihinyiriria maundu maria arauga. No nginya tugutinia starch itu iria tura consume tondu koraga mundu arakiria gikima kiingi uguo tunyeni tunini na kimanyama maingi koguo uga kindu kia mbere ni kuongerera nyeni thiini wa thani itu reduce ndungikua by the way ndungikua uka reduce ga starch ugacoka kuongerera nyeni teithagiriria kindagitari nyeni ri ciena nutrients na ciena fiber iria mwiri ukuhuthira toto ni uroraga mundu utariaga vegetables ri kuri andu maikara thiko ithatu mundu nginya kioro ndari athi tondu ni arabatara fiber no nigetha hote guthika by the way niki gitumaga mundu aikare thiko ithatu ateguthi kioro ni kwaga kunyua mai toto riu ono nginyua tautha ici ono nginyua mai ta ngirathi cigana ona ri ukiuma haha kindu kia mbere ri ugukorwo kienda guthie kioro kinene na kwaga kuria nyeni na kwaga kuria vegetables fiber niyo iteithagiriria kioro niyo iteithagiriria kioro kuhutha right yes wauga turie a lot of vegetables yes na matunda maria me season ai no angikorwo mundu no ahote kugura mangi ta maya maroneka haha akiongerere kindu ta makorobea ri
indo ta ici wonaga cigĩtwarwo nja ya bũrũri mũkamciĩta manoria ngui na nona kũrĩa ciratwarwo tondũ nĩ njega, it has saturated fat, nĩ itunda rĩega tondũ nĩ makoragwo me season rĩ tũkarĩa, twĩna nginya marigũ, maembe, no korwo gũtirĩ itunda tũtarĩ narĩo o rĩrĩa rĩ season rĩ ũkarĩa rĩo. Right. Itunda rĩagĩrĩire kũrĩo before food or after food? Itunda rĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩo no ũrĩe 30 minutes before food nĩgetha rĩthiĩ rĩgateithie mwĩrĩ. No ngĩrĩa itunda nyonaga ta hĩndĩ ĩyo ya ũhiki waku onaga ũgekĩra irio na ũgekĩra matunda, tũtiarĩaga tondũ atĩ nĩ kũrĩa atĩ nĩteithie mwĩrĩ, ũrarĩa nĩ gũthara ũihũrie nda, no itunda rĩu rĩtigũgũteithia, rĩgũthiĩ gũbuthia irio, koguo na rĩtinagũteithia mwĩrĩ, na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ tũrĩe irio citeithie mwĩrĩ 30 minutes before food, 30 minutes before food or 30 minutes after food, nĩgetha rĩteithie mwĩrĩ. Haya, ugire hwaĩ-inĩ tũgĩkoma twagĩrĩire kũrĩa irio thaa cigana? Mawĩra nĩ matofauti, njugaga o thaa irio rĩrĩa nĩ kwĩ mũndũ ũingĩra ũinũkaga ũtukũ, o thaa irio rĩingĩra mũciĩ, but angĩkorwo wĩ mũhũtu, o thaa irio rĩingĩra mũciĩ ona warĩa ndũkarĩe ũkomete, nĩ ũrĩe na wambe wĩikare ithaa rĩmwe ũtarĩ ũrakoma nĩgetha wambe utilize irio iria warĩa. Right. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩ tũkoragwo twĩ namo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ũrigitani? Wauga ũndũ ũmwe wa andũ arĩa me mũciĩ nĩ reduce the starch, kuongerera mboga, yes, kwambĩrĩria move, yes, na kũnyua maĩ ti cai, tondũ ta rĩu ũngĩtara atĩrĩrĩ haya nĩ wanyua cai, kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ ndirĩaga no nĩ nyuaga cai ta ibũyũ 4. Cai ũyũ rĩ ũranyuo na cukari, ũnjĩre atĩrĩrĩ ikombe ici wanyua 5 ina ndĩrĩ wĩkĩraga o gĩkombe gĩcukari wĩigana atĩa, in a week ũkoragwo ũnyuĩte cukari wĩigana atĩa, na nĩcio tũrageria gwĩka atĩa gũtinia. Koguo nĩ ithuĩ twĩrogaga na irio iria tũrarĩa, na nĩkĩo kwĩna mĩrimũ. Na nona rĩu ona mũndũ aga kũrĩa wega rĩ nĩ ũrakua mbere ya thikũ ciaku cikinye, ezin ũkanyihia mũtũrĩre waku. Ndinaiga andũ aceke matikuaga, no nĩ ũndũ wa mũrĩre ũrĩa wĩnaguo ũrĩa ũrarehe mĩrimũ ĩno ĩkuo rĩ nĩkĩo ũrathiĩ mbere ya thikũ ciaku cikinyĩte. Haya, tuthiĩte o wega tũingĩre thĩinĩ wa rĩu ũrigitani tondũ ndĩrona twĩ hakuhĩ mathaa ma gũthiĩ break nĩ makuhĩrĩirie. No nyende tũmenye atĩrĩrĩ, Mustelin mũkoragwo mũgĩka atĩa na mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria andũ kĩ? Mustelin tukoragwo tugĩteithĩrĩria andũ arĩa already mangĩinĩte weight. Okay, mũndũ no korwo nĩ mũhĩnju biũ no ena nda nene, mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ndarĩ onaha no ena nda nene, no nginyagia tũmũteithie. Koguo wona waingĩra rĩ hena scale ũgũkinya ĩkũnyonia weight ĩrĩa wĩnayo, ĩkũnyonia BMI ĩrĩa wĩnayo, ĩkũnyonia wĩna mĩaka ĩigana. Tawe no ũkorwo rĩu nona Wangeci njũĩ nĩ hĩndĩ ũrakinya 3rd floor. Ũgĩkinya 3rd floor rĩ ũgoka wakinya scale, ndiraiga nĩguo hana nĩwe ndĩrahũthĩra ta nginya pili yakwa. Wewe ũhũthĩra tona nĩ wanumire ũkũnumire. Haya, wona wakinya scale ĩyo rĩ ĩgakuonia wĩna mĩaka 65. Honestly ũkaigua ruo, no macini ĩyo ĩranyonia ũrĩa ũhana. Tũkũmĩthoma nawe ĩnyonie BMI yaku, ĩnyonie maguta marĩa me around your organs, your internal organs, ĩkũnyonia maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ tũkũrora nawe ũkona mathĩna marĩa wĩnamo. Wona twa notice ũguo rĩ he health question ĩyo kũihũria. Wona waihũria nĩ ngũmenya kana wĩna thĩna ona ũrĩkũ wa mwĩrĩ. What are some of the questions that in the question? Rĩrĩa mbere nĩ gũkũria your name, okay, rĩtwa na icio citikĩrĩ na bata. Tuge nĩ gũkũria are you diabetic, kana wĩna pressure, kana wĩna thĩna ũrĩkũ wa mwĩrĩ wĩnaguo, nĩgetha hote kũmenya ũrĩa ngũgũteithia. Koguo wona waingĩra wona tuoya maũndũ macio mothe rĩ he solution tũgũkũhaka kũrĩa kwĩna thĩna. Ngwarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩna nda nene, koguo tuge thĩna wa andũ nĩ tuge nĩ nda, moko, okorwo nĩ atumia twĩna moko manene na twĩna taĩri na gũkũ thutha, okorwo nĩ arũme mũndũ ena nyondo, ena double chin, ena ngata, na ena higo. Wona solution ĩno twakũhaka rĩ ĩteithagia ku open pores. Pause ku open pores. Ndikĩrĩria nĩgetha gũtinie nĩgetha tũthiĩ break. Okay. Ndĩkie. Wona yahingũra pores rĩ toxins iria wĩnacio mwĩrĩ cikuma through the pores. Koguo nĩ ũgũikara thikũ 3 ũtegwĩthamba na thabuni na ũtekwĩhaka maguta
ndukahinge pause ile already cihingĩkĩte. Haya, hold on right there nigetha tugicokereria ngũrie kiuria kiu rĩngĩ gĩa kuhakwo solution iyo no kuhakwo wikarite kuhana atia no guikara nayo for how long. Twina ndagĩtarĩ Nelly Kuria arathi na mbere na gutwira uria tuku lose weight na nigetha tutige na twitheme uhoro wigie mĩrimũ ĩrĩa irehanaga na ũritũ mũingĩ na nigetha tuikare mĩaka mĩingĩ. Ona no ukorwo gicokeria we uroria ukuongerera ũritũ waku atia tondu Mustelin makoragwo magiteithĩrĩria andũ ku lose weight kana ku gain tondu kuri andũ ningi makoragwo ningi maria hinju makiria na nigetha maguta mwĩrĩ ni ubataraga tu maguta o tunini. Ndugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthigi wa roriri. Kameme TV. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Life ina move fast, una hustle, una work hard. Now ukifika home, it's the place you can just be na DSTV family. Na feel the drama with captivating novellas. Na feel the joy and laughter wakilearn. Really? Na feel the cheer with heart-pumping sporting action. Na feel your stories with African enjoyment at its best. Na feel entertainment with so much more. Na feel home with DSTV family. Jumamothi, mweri mirongo irinya June. Kameme, kayo kamuigi na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023 Nikoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King, Nasamido. Koigira no matano majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ngaragu muno ni nguna thirikari icirie horo wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni horo wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire no twakirikirie horo wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabo cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye Thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria na tugacokia ngatho ni undu wa gutwaranaga na ithuĩ na gutwenda muno makiria ona ni undu wa gutiga maundu maku ma kiumia ugoka nigetha tutwarane imwe kwa imwe. Ngwiraga gutire hindi ugathii uru na ukimenyage maundu mothe makoragwo me ma Ngai.
tokorwo urerorera haha nigetha uhonokie mundu kana wihonokie we kuringana na tabarira ino tondu twiragwo ithuothe twi ministry-ini warora Dr. Nelly agagikwira uria wagire gwika na angikorwo ni urona ni ubataire guthii kumuona ukamucerera nigetha guteithiririe na nigetha muthenya wa rucio ri ugikorwo wina mwiri mwega kana uteithiririe murata waku kana mundu wanyu gukorwo akiri na mwiri mwega twitheme mirimu twatigirira ati ikinya ria mbere ria mundu oka gwaku ni guthii handu hetagwo triage guthimwo kurorwo weight kurorwo kuingira macini ni ndungiambiriria guthima mundu ataingirite thiini wa macini ni gukinyaga okomekinya riu ikunyonia maundu ma mwiri waku wothe right tuoka haha handu ha riu gukorwo wina history ya mundu na riu no ambiriria kumuhaka wauga ni ndu muhakaga nigetha aka lose weight iyo ikoragwo i solution ya hakwo tamatoro kana taki tiga kuga tamatoro ni gukanagia nginya manyeni ikoragwo gikuyu kiega ni ndoro kuma the Dead Sea na andu aingi ni mathia nja ya bururi ni tondu Kenya tutire na any Dead Sea right tondu ndoro iyo ni teithagio na mundu wina acne yes ni maundu maingi muno ona ni package agwonekendio yes ne gatuma mwiri waku tuike more silkier so ndoro iyo wona wahakwo on the problem areas ri ni guteithia ku open pores wona pores cia hinguka ri toxins iria cimwiri cigeka atia cikaima tugacoka tugakuoha na bandage ukahana like an Egyptian mummy wena ndoro iyo kana yes wona okoro ni moko ukahaka gitoro kiu haha o moko ini tu tugacoka he special bandage tugukuoha nacio iria ciguteithia gu contour kana gu shape mwiri as in within the first session ni uku lose from 6 to 14 inches yes within the first session ni ukuhota gwikira gakuo tarekiraga ona ungikorwo githio hiki kwina gakuo gatarakuigana ni ugoka okohwo nukiuma hau ni ugwikira gakuo kau tiga maundu yes very true. First session will take how long? Why me 1 hour and a half only kuri handu guikio ta fridge kana asa gutire handu guikio wona twakuhana bandage ici ciguteithia gu contour kana gu shape mwiri nigetha mwiri kuria nyama ciregerete cigeka atia cikanyita no ko nginya wina stretch marks citwikaga less noticeable so shika fade cithia cikifade so within the first session uka lose inch wise not weight wise koguo ni ukuhota gwikira nguo utangirekirire just within the first session wona tweka first session iyo ya ku detoxify ri uria njiraga mundu ni witikire kunyua mai maingi because the treatment ithia na mbere gukuruta wira for 7 to 10 more days ugukorwo bado ukinyiha no ni withambire ugukorwo bado ukinyiha koguo unyue mai maingi nigetha uteithie ku flush out toxins tondu taru andu aingi ona mangithi kioro andu aria matanyua mai ri mathugumo mayo ni yellowish because they have a lot of acidity koguo metekire manyue mai nigetha ugathio gikaga atia flushing system wona tweka session iyo ya mbere ri thutha wa thiku igiri kana within the following day ugoka nona iyo ni ya ku lose inch wise not weight wise weight you are what you eat no wona woka riu twarikia sessions icio iyo ya mbere ri ni uguka nigetha he machine twitaga cavitation cavitation ni ikoragwo ya ku liquidify kana kuyeyuwa gutwekia maguta nona riu oko ni maguta macio wina machine waigirira ri mundu igua atari kihiga mundu enakio mundu igua atari kihiga nuko andu ona mena makumburu macio me maguta riu wona nyamu yo wameigirira ri eyuaga maguta macio makaringuka tukamatwara ni ta gikimbo tukamatwara towards the glands makaima like waste by product ati urithia kioro karigwo mwathani giki giothe ni giakwa urathi kioro he mundu anjirire atiriri ndagitari ndutire erianto ngima yes tuko twina maundu maingi muno let me ask a question haya the first session wauga ni guthimwo ugacoka within the problem area agikorwo wina thina wanda let's say for example ukahakwo solution iyo ugacoka ukohwo na bandage ugacoka ugaikara 1.5 hours etuge asa bandage icio guikara nacio rege 35-45 minutes o bandage uguikara nacio 35 to 45 minutes the time wena bandage ri he machine ugukorwo igigwikithia exercise right to keep you warm na gateithia ku
ban maguta right tondu riu ndungikara uguo ni ukuigua heho na mathaa macio that was the question ndeka icio ni nyingi muno haya take us through ni wajoha ni wahaka ndoro na ni wajoha bandage then he gown ngugwikira to keep you warm tondu riu nyamu ici wohirwo ri ni hiu no as time goes by ri ni cirathi cigikaga atia cikihehaga kwoguo rumu no nginyagia korwo heated nigetha uigwe rugari na guteithie nginya guthithina riu wona machine yo waranga ri ni gukorwo it's like a treadmill ni gukorwo igigwikithia exercise ikimove igigwikithia exercise ndagika ciao ciathira ri no guo tugukuruta na tukuoho na tukuohore. Let me take you back. No watwira atiriri the bandage ukurutwo after 5 minutes. Ne before treadmill kana ni after. Bandage riu wona wahakwo ndoro niguo wohagwo those bandages. Kwoguo wahakwo ndoro na wekirwo bandage ri treadmill no ri ukumikinya wina bandage ciaku na gown to keep you warm. No though the room ni koragwo heated. So after 35 minutes urutwo riu bandage riu withambe no ndugwithamba na thabuni thiko ithatu ndukuhuthira thabuni na ndukuhuthira maguta mwiri ni uri maguta maguo mwiri ni uri maguta maguo riu turauga riu hau no the whole body othiaira muhunyuku mwiri ni uri maguta maguo ta mwiri wakwa he maguta uhakitwo ndiui ndona uria wi munyoroku ndui hakita honestly ndihakaga the body has got its own oil okay riu nona riu nwahinguka pose ni ciahinguka riu wona ciahinguka ri wona wehaka maguta kana wahuthira thabuni ri no aciclog ringi oh yeah tu uguikara thiko ithatu tari wehaka maguta no tari gwithamba na thabuni no gwithamba ni ugwithamba but no soap yes right na unyue mai maingi piu nigetha flush out. After those 3 days am I still coming to your place or I will come after 3 days? No, ona ndukunina thiko ithatu ona ngioneka the following day it's better ni better nigetha menye uria uraire na ni ngukuhe the Ayurvedic medicine nigetha igaguteithia gwika atia go flush out the toxins. Is it ne tablets or what? No, it's in form of tablet, capsules. It's in form of tablet. Na niteithagia that is the second day or the first day? Yes, on the first day. Na niteithagia mundu wina acidity na mundu wina constipation na mundu ringi ni ekurio ni mutwe ni undu wa detox. Egiko kiria giothe kiima ukaigua torario ni mutwe. The second day ni kuri undu gutwiraga mundu ukaga gwika. The second day riu niguo tukwanjiriria ririkana ruru ino ni thabari twanjiriria wageci ndwarire muthenya umwe ukinora kwoguo ndugoke u expect miracles ruru ino ni thabari twanjia wona twa detox ria mbere ni uku lose inches na ni ukuigua wahutha na ni ukuhota gwikira nguo tangirekirire then toima hau ri ni tukwanjiriria riu gwika the cavitation. Cavitation ni maguta maya nginya deposits ici mundu akoragwo nacio ukona mundu ona nguo ena ndonyiri that's fat deposit. Riu machine iyo ikoragwo ya kuyeyua maguta maya tugatwara towards the groins makaima na njira yakio. Right. Yes. Cavitation now it will be done haria hena thina kana hegwi no to concentrate tu kuria kwina thina of which riu thina wa tumia ni moko nada na tairi ici ciana thutha na ciero ukona mutumia ona no njugi atiriri no uria andu mekiraga baika they should not no ni mekiraga ni undu wa friction in between the legs ni kuhia ni undu wake wa kunyitana kwoguo ciero icio ri wona twakavitate ri maguta macio ni hagiaga na gap kwoguo ndukuhia ndukurigithana haya oko ni ndari ukona mundu ekiraga ki umarekira mabaika once waruta baika iyo ri ndeyo gambaga thi pakamomoka aiga ndiraria uru nona ri ruthingo ru rukamomoka ikagwa igacokerera maru ngaiga mundu ageragia gwika atia kumenyita at least within the first week na treatment ici citu ri ndeno ya iguru ithiraga completely in a week's time it should be gone in a week's time na tairi ici ci mwena wa iguru ino ya thi ino irarehe diabetes type 2 ri ni tikagi time ikigathi no ni ithiraga koguo nda cia kumomoka ni ire na hope kwa Mustelin ni hope ni cithiraga then wona tweka cavitation ri ni tugucoka tutighten mwiri
So this is cavitation. Cavitation will take only one day. No, this is a journey. This is a journey that you are starting. So cavitation will be done depending on the nawa uri okuhana. Maita mereka matatu in a week. In a week. Maita mereka matatu in a week. But at least within the first week, wagirwa neko jera, you are just a happy person. Yes. You are a happy person. Yes. What are the disadvantages kana mathina maria mukoragwo na muthini wa urigiti uyu wanyu? Mathina maria tukoragwo ni ati andu aingi mendaga guka muthenya umwe na maimi ti ndagitari ndenda kuhana tawe, you know, tina muthenya umwe gaka ni karugendo, but at least ni ndirakuhe mwihoko. No ni umacokagiria ogwo ura at least ni nguheaga mwihoko, ni kaba ngwire ma nigetha tuikaranie na client ciakwa ni aratakwa na mundu rathikiriria hari ari no ahure thimu aiye karugendo karia tuthiite. At least within a week you should be a different person. Ni ona njiraga mundu tiga kwira andu uri ureka thutha wa wiki igiri tahurira mundu ta wange cioko ni murata guai uikire a fitting outfit umwire twathi kunywa cai no woka ki to show that you are looking good. Yes. How long does it take? Na tugaton mwiri ndukari. Depending wauga thina umwe mucemanagia naguo ni andu gwiciria ni muthenya umwe mekuhinja na muthenya umwe na amwe makaremwo ni kuria. Asa amwe ni kurega makaiga ihi ndagitari ndiraigua ta ngukua ndarega kuria, angi makaiga ihi minyone kugamba kuhuta kwi hakiri-ini ungikira wecirie wi muhutu ni ukuhuta kwi hakiri-ini kuhuta kwi hakiri-ini atiombe kuhuta kwi hakiri tau ni ukuona ungitikira kunywa mai ta makanduri hutaga cause that you are full. Yes. So na ngikorwo ndungihota guikara urenda gutinda ukiria ri ni irio iria ciagiriire nigetha tuhote, you know, uritu uyu turageria kuweheria nigetha tunine mathina maria mundu agiaga to ni ma no wende kuria no ndungienda kurwara guti mundu wendaga kurwara. A question, doctor. Mundu ria wana rigita wana kamustalina a very heavy man, twambiririe with a man, how many kilograms was he? 155. Yes. Eterera. Sorry. Tera ngurie kiuri. Mundu ria wanoka ai murito ari kilo cigana, how long did it take to lose that weight, and how is he, what is we ara kendigana githugu ana urito wa kilo cigana right now as we speak? Okay, twanjiririe uria murito 155. A man? Yes. No do funny, do you know ugwo ndirakwira gikuyu ni just here no guku kungi mundu ahana shwi ni tukuru tukiria unenehete na guku iguru ciande nene, but the rest of the body is okay. Nikio raigua kwina mathina wa mugongo guturwo ni maguru ni undu wa kunene 155 he came. Yes. Riu reke ngwire ni karugano. Riu woka na igana ria 55 ndakwira ni rugendo twathie mieri iyo mieri ina, but it's not an everyday thing. Yes. Mundu wakwa akiagira fiu akiagira fiu tondu aimire gwakwa na kilo 86 kilos. What? Yes, 86 kilos kuma 155 aimire ena 86 kilos. Wona imana 86 kilos ri after 4 months. That ni umne kumwika cavitation mama. Yes na mirire no nginyagia ugarurire mirire no nginyagia ugarurire mirire na tondu ni atikirire kugarurira mirire ri ni kiakinyire hau, but unfortunately for this abdukabe gukinya unfortunately we just want the positive side first. For this 4 months okire maita maigana no kaga gwika atia naki okaga indo cio iyo ya ndoro ikagwo rita rimwe wiki tondu nira guteithia weka umuthiri. The treatment is still working on you for 7 to 10 more days. Kwoguo ona okorwo ni weka umuthi it still no irakurutira wira wekiria wagirwo ni gwika ni kunywa mai nigetho u flush out toxins. Yes. Then weka cavitation weka ino ya ndoro the universal contour wrap muthenya wa keri ri mundu ka maita matatu ina week alternate days. Muthenya wa keri agiuka ri aroka gwika cavitation nigetha to break maguta. Muthenya wa gatatu agiuka ri tukoragwo tugika slimline iria teithagia gu stimulate nerves na ku exercise up muscles na gutone mwiri. Tugika slimline ri ni tumitukanagia na pressure therapy machine iria iteithagia
Pressure therapy machine iteithagia riri na ndugutheka no kuma nja. Sorry. Pressure therapy iteithagia on lymphatic drainage. Right. No nigirira thekia. Theka biu. Ando nie ni ndagwikira haha Facebook wi itagwa Ngecua Kariuki no riu ri kuri matagitari moka haha mere koi ori atiriri. Other than exercise, which is the other way of losing weight? Princess Sarere ni ndagitari uria munene amwandika atiriri spying on your husband. Thimo yaku irarehe maundu matari mega. Thimo yaku nire Ate poking nose on other people business. Anyway, it's just a light note. Ate wauga okire mieri ina. Yes. Ake lose that was how many kilos from 155 to 80? No rari kiria school recently. Thutha wa kuruzi icio ciothe arafu. Thutha wa kuruzi icio ciothe ri mundu wa thi no mundu wa thi. Arafu icokerera kanyamu gaka ndiraiga gatikanyuo. Kwoguo that was hindi yo ndakuhe uhoro wa 67 kilos. Yes, ndakuhe uhoro wa 2018. Yes. Riu ni aracokire mundu munene makiria. Makiria ma 155. Ndakinyetie hau we no ni anenehete ni ongereire ici 86. So what was the you are actually what you eat. Acokire nyama-ini na njohi. Ni njohi na ndarahithania njiraga. Akajia ni ndacoka na ndacoka no ko ndungenagia muno ri ndacoka tondu ni njui ni warutire wira mwega. Right. So riu ni gathabari kangi. What should you know kana discipline? How do you keep that discipline? You actually what you eat. No na tawa na baruni cimurameria. Bethewa ni nyuma ngurie kiuria kiu. Baruni ona na mundu rokire anjuria riu weri. Ndugitwikirage baruni mtu wangu. Eke ngwire. Fine. Ikiragwo nigetha unyihanyihie murire. Enyihie nda unyihanyihie mirire. Umenye no ni gakinya handu itathuke to nginyagia kaima na njira ya kioro. What are the side effects? And also, is it not even good just to tame yourself because you are not an animal? Riu wona wanjiriria program ino ri mundu ni athiaga ukaga riri ukanyihia murire. It just come automatically. Ukaigua na ndurenda. Ona aria baruni ni kihonirie. Ona aria ndai uhoro wa program yakwa. Ona waria tuirio tunini ri ukaigua ni waiganira. Tondu riu haha ri ino ni thabari turanjia nawe. Na wona twakinyia haria twagirirwo ni gukinya ri ni uyu ria riu wagirirwo ni kuria. Dinaiga nduge spoil. Once in a while you can spoil yourself, but it's not an everyday thing. Yes. Ti uturage wiyumbireire. Ti utura ona ni ukuremwo. Why is it neke gitumaga mundu munene muno akorwo very easy to lose weight gukira mundu munini? Tondu ena maguta maingi. Okay. Ena maguta maingi koguo ni mathira kuringura. Ni mahingukaga ndagika. Okay. Na riu ta mundu tocio ni ukoraga riu nona atinia murire papa. Yes. Koguo nikio. Is it difference ya ku lose weight he muthuri na mutumia no undu umwe? Athuri ni matendagio kwa mundu ni lose na ihenya. Actually yes. Tondu mostly ni ngoragwo na couples ukona muthuri ni atembere ya mutumia. Ni ukoragwo na schedule ya kuria kana mundu akiuma hau ni akoragwo na timetable kana wikaga atia? Okay, no nginyagia nguonie uria ukuria. For the first 2 weeks ni ukuria. Okay, ni ngugwikira ona program ya kuria. Ndagwikira program ino ya kuria ti kuga ati ndukuria, no he irio iria ngukwira twambe tutigane nacio nigetha the energy giving food nigetha mwiri wambe consume kiria already we igeire. Oko ni ugukora mundu wina diabetic and you see they have to keep on nibbling something. Ukamera hindi yo raigwa ni urabatara muno ni kuria ndinagutiniria kuria kiria ndakwira urie ukari ukahuna. Though Damarisera oriatiriri, there is something that is disturbing me now. I'm working on reducing my weight. Ndirathie na mbere na work toward kuta kilo, but instead ni kuongerera ndirongerera. What might be the problem? Kiria uria agirirwo ni kuria. Yes. No nginyagia umenye uria wagirirwo ni kuria. No aturi aturaga gym, no nathie gym akiuma gym ri, arathie akaria ngima igana atia? Kirima. Kwoguo no nginyagia umenye uria wagirirwo ni kuria nigetha uhote ku lose. Tondu no wike exercise ukeyuma nginya kuria ukaria tha iria citagirire kwoguo ko ugatend kuongerera ningi ndaiga atiriri maguta maria already accumulated ri mundu munene ri mekwenda kwamba gu scrap out no igwa on your own ndungihota. Now andu moka matiga kuria pu gwaku kana ni ukima
ni ukimatwaraga kahora kahora matigagikue tumatwaraga kahora kahora you just no he irio ngukwira wambe utigane nacio right the energy giving food nigetha mwiri wambe o consume kiria weigire yes wow the future of whatever you're doing niriko na hihi ni bururi uriko you look forward to ugakinya thiini wa urigitani waku ndagitari eke njuge undu uyu ri ukoragwo US actually on a program iria heanaga ri it's from US on a universal contour rap na yambiririo ni mundu witagwo Dr. Stem wow yes no Kenyans were just a bit funny dio kana kwagirirwo ni twikirwo riu dio ri njuga haya thiini wa urigitani utana tucinura thiini wa urigitani waku ndagitari ri mundu do you concentrate more on kunyihia kuria kana there are also medicines icio ayurvedic and how long are you supposed to take them the ayurvedic medicine ri wagirirwo ni kunyua hindi iri urageria go scrap giko kiria ki mwiri so it's not forever then wona wanyiha wakinya hari urenda ri no utuike ndagitari waku we mwenyewe ukamenya uria wagirirwo ni kuria to ni ngukorwo ngurutite no ka make my your friend it's very simple you are what you eat no uria waigire ugo ndari muritu niwe wanjirire ati even airetu aingi anoru ni maremagwo ni kugia ciana ni undu wa actually fertility yao ni thiaga thi na urona mundu uguo turaiga kuria wega ri ni gutumaga ona mundu ahote gu conceive na ihenya na nda iyo igakura wega na mwana ucio na riria akamugia ri onake we mwenyewe agakorwo healthy undu ekuhota kurera mwana wake ni kurekereria turenda tukurikiriria tho twina ndagika ta 10 na kindu kuri andu maroria atiriri what about weight gain kuri andu ahuthu muno nginya ugakora mundu ucio ndari na nguo angikira nginya ni araconoka self esteem is very down acio no megwikwa ati andu aria nyinyi ri andu aria mundu uraigua andu raiganira ri andu ingi ni mahoyaga ta kwi mundu ukaga kanjira mandagitari ni ndoragia ngagia tunyamari no riu albalunire oro rimwe njugi atiriri irio ici ndirera andu matikarie the energy giving food mundu marie piu no mostly no ukore atiriri metabolism yake ri it's very fast right koguo nikio no we agerie kuria the energy giving food no okay omutare no okay ndimutare ndimuone na menye kiria giake sejo yake agutaririo ria riaga akoretwo kirete na umenye uria ugika tikoria tu tuihurie nda right yes Leo ucio ekuria energy giving food yes right nigetha again so there is hope na no kinyagia ungiria energy giving food ri ni cirakuhe hinya chances cia kwanda yes na nicio ndirera andu aya tungumambe matigane nacio nigetha mwiri uhuthire kiria wigeire haya ni kuri undu ungi urenda kwira andu no njugire andu mari uria kwagiriire nigetha mahote gukinya nigetha mahote gukorwo mena urito mwega wa mwiri na health njega na uliza mundu is there mundu utagirire guka kwamukira urigitani ucio waku kuringana na hitha miaka kana ni agite mwana okay age is not a number right tondu na kana kanini hetwa na ndiraina tu 8 years and 10 years yes karoko kadi ciana ici me cukuru magakorwo ginya matirahota gu concentrate na mathomo ni gutinda magitwo kanono you know tondu turatuma mwana iwe uncomfortable so njugi atiriri mundu kuma mundu the only contraindication iria twinayo ri ni mundu wina kironda tutingimuhutia kana mundu wina nda those are the only two people that we can't touch otherwise andu aya angi wako sawa ni magire guka riu wonaga andu ri tukoragwo kuo kuma Jumatatu ginya Juma na we work with appointment koguo ndungiuka tu uigire guthondekwo tondu ahota gukorwo ndina mundu ungi na nemo ni gukuona and it's a process yes so we work with professional like a day you see how many people tuge 8 tondu o mundu na ithari yake o mundu na ithari yake ukahingura thaa igiri tuhinguraga at times ri kwi mundu mundu urenda gukorwo wira tene koguo mundu angi request ukorwo kinyete tene at times I mean by 6:30 wow
wauga morito maria muhitukagira ni mundu agoka agacokerera mitugo iri ari na ndo mundu kwenda guka na kuhijana muthenya umwe na nona handu haha gutire operation ndireka kwoguo oria wongereire noguo tuguthie tukinyihaga andu matuike patient yes na matuike focused na matige yes na gwitikira na gwitikira uria weru right parting shot na gutire cheating day none on the program. The longest have taken mundu ku lose weight ya tekire ri na the fastest ni muthuri ucio ndari nake okay otherwise most people mathia kwiona kwi mundu ungi ukathie wiki igiri na thire yes wow yes kuringana na body type kwi mundu ungi uka na wiki igiri kwi mundu uguka na mweri like that iri tatu okay yes Dagitari, mundu angienda gukuona ni uri page ciaku cia Facebook, ni uri mundu angikuona atia? Facebook ni turi rore Mustelin Health and Wellness Clinic. Ni ukuona na wone maundu maria turagika. Mustelin Health and Wellness Clinic. All right. Naba ekejuge mundu uri uraima na tauni ri ne guthie Kencom. Kuria mukoragwo sorry. Yes mundu uraima na tauni ri eguthi Kencom oe bathi number 46 number 46 thia na Kawangware no ndugugithie Kawangware yes oya bathi number 46 ri mere makuigire chaka ni hari hakuhi yaya before ukinye yaya waigirwo chaka ri no faro gukira ni ukuona gate ya black yandikitwo na white chaka coat tukoragwo ku office number 4 number 46 haha Kencom kana okorwo ni ara drive athie na njira ya guthi Kawangware no ikwe mundu ungikorwo akiuma na tauni na ndegucoka Kawangware oke chaka riu ndamuhe namba cia thimu no kuhurira ndimutumire pin haya namba ciakwa cia thimu ni 0722 ndukirore haria kamera-ini ino akiriyo yaku namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 jokere ringi 0722 874 317 right yes ndukigeithia ndweri kana tatu tutanarikia no gwenda kuwishira my dad a happy Father's Day Mr. PK ekuria Gathiga na ngeithie mami witu waetagwo mwandu ingi mamwe wa Karisa onake ku Gathiga na ngeithie ciana ciakwa haria ciri client ciakwa ciothe ndimageithie kwaya ya Gathiga ndimageithie ngeithia andu othe andu Agathiga ni makenaga muno manyona makaiga gaka ni gaitu ga gwiciarira na ni nyirite thank you doctor, may the Lord bless you ni jeni tukuona na ringi thank you so much ngohopu ni ukujita ni ndukajita mwaka wa tugwita na ihenya thank you so much mwiroreri ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ ngwiraga ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus wishire Father's Day all the atamo mundu gwitwo J Muchai na andu oria the marerorera happy Father's Day na muno ndikariganirwo ni father in law Batia haria mwena wa Naikuru net happy Father's Day na ni undu wa nginya gukorwo kinderera muthuri wako may the Lord bless you na you are just a good role model to us may the Lord keep you na kuhe miaka mingi na thuri othe aria marerorera makoragwo me father Ngai witu amarathime nginyagia kiumia tukite ngwiraga wina mwihoko angikorwo ni urahihia na Ngai witu ndaturehire gukuthi tuhotagwo onacio wonaga mahotanite ni andu ta ithuĩ koguo na ithuĩ twina kanya ga kuhotana na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ tucamanagie page yakwa ya Facebook Wagesho wa Kariuki nginyagia Sunday adios amigos I love you. Mwah. Thank you doctor.